Na ni ndikahikio ni muthuri wene. We uroka. Tanirira. Ni ndikahikio ni muthuri wene. Kana ugakorwo ukienda atumia 10. Ona methe na guko maigurite na guko. Umahikie, umaigie uria ukumaiga. Ona ungikanjira mutumia waku ekana kamwe akuhikia mutumia kugia ciana na ni mukurire ndiguaga thina. Riu kiuria ni atiriri kihiko giaku kiriho kana gitiriho? Gitire ni giathirire. Gitire ni giathirire. Giathirire otene. Gwiciria muoroto. Muoroto uria wa. Tiguo toguo kwago. Iguru kinyo tangi. Tira ki? Usangiri wa haki. Ucio ni ngoma. Uraririo ni muthuri wene. Tari ngoma. Kuona bara ciothe akirikana uria Ngai anamwikira maundu manene muno eruo-ini akiririkana ate hindi Ngai ari mwega muture-ini wake. Niguo ndimuririkanite. Isamusoni turario horo wa wiri wa Hezeh. Aririkana ri akira Ngai atiriri Ngai mwene hinya ne kuga atiriri utananjira ati kirikiriro giake ri kiarikirire na victory nene muno gukira uria aikirire uguo ringi. Nikio tuthomaga kiu. Riu atiriri riu rikiriria. Riu reke ngwire. Nini ngurikiriria na hinya muno. Toria Ngai aheire Samson. No nie ndigukua. Na mucia kuimenya ndigukua. Undu uria ngwika ni munene na ndigukua. Tondu no nginya ndure muoyo nganage mawiko ma Ngai. Ona hikio ngiri ndiri na thina bora ni nie ndako. Koguo ni ndiramenya ona ikara no yo GK no igacoka muci. GK yaku no igagucokerera. Kare atia. Kare uguo. Hikio ngio nenda kuhikia 10 na kuu no ni ndahikio guku. Ndakugeithia murori wako wacoke kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njeta guko gwa Karanja MC mubui wa baria marigura nyamukira imwe kwa imwe kuma Giakwa ya Murang'a kwetagwo Golden Palm. Gura Golden Palm ni kundu kwego gikohuruke na family na arata aku ni kundu ngirehe magongona mothe kwina kundu kigwa gukoma kwina kundu guthaka na kwina kundu kwega ungiuka uhuruke na wone maundu maria mothe tugutaragiria megie Golden Palm. Tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu makoma makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuiturura guku kwina ndogi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twito the Mure family, the only family with the positive vibes. Tuheaga andu mweke wa kwiyaria kwiturura nigetha mundu akari rugano wake kuringana na ria angiona kwagirire tujanjagia andu o mundu wothe nari kihoto gia guthikiririo no wega tukurikire andu betagwo Train Africa Properties Limited ni endia broti nguthi guku bururi-ini ara mere uko na mucemanio munene muno wa kuheana title. Imagine gutiri mundu wanagura mugunda Train Africa ka kuheo title na turaheanire ciothe cia migunda turarikirie kwendia. Riu twina project njeru turikitie gukorwo tukiruguria etagwo Liberty Garden. O ni mugunda mweru wikura mwena wa Matu o kilomita ni tukuma hau Kanyonyo ni kiundu kwega muno kundu gwa bata muno murundan wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai na kwina thitima ni kundu guthaka ni kundu guthiete na njira njega. Take advantage of the season. Ici ni broti wa ngamweru itari cirahingurwo ni mundu nigetha wigire broti yaku niguo ithu tukwendagiria mugunda na twakwe title na kio gwera kuna mwekeo nigetha ukorwo ukiona kundu kwina mai kwina barabara ni ona haya ino barabara ni ya arami ni ona ya shopping center ni weno ni kundu kwega ungithi uhuruke na ni kundu guthaka muno ungitengera wone maundu maria turakwira. Itikira kuhurira Simon 0713 64 22 21 waranie na CEO wa Train Africa nigetha agwikie mbere maundu maku mothe makorwo mega na no wega thie na mbe na ukuririkania ati andu metagwo Phone Praise Kenya marakure ni hinda ria kuria ku upgrade thimu yaku kuma ikiro kimuthi na ikiro kira kingi. Can you imagine wathi gwa Phone Praise maundu maku mothe marikite gutuika sote no gure thimu yake rathi kiiguru na turiga riu andu metagwo Phone Praise ni marapatine na kambuni ati no thina kambuni-ini wathi kambuni-ini mpati na Phone Praise aruti aku thia wira maheo thimu no gure thimu speaker cia bluetooth no gure tablet nido ciothe cigie thimu wathi gwa Phone Praise maundu mothe marikite gutuika sote. Kareke ngwere tojega wathi gwa Phone Praise mena kindu tagwo phone care nigetha ati thimu yaku igikorwo ni ya thuka earpiece mouthpiece gwa kamera kana indo ciothe ni meguthima gufixire na maundu maku mothe matuike makorwo mega. Tikira gutengera gwa Phone Praise nigetha tukorwo tukwenderia product legit na maundu maku mothe matuike magukorwo makigacira na ni joy no kuriagirira. Karibu sana thiini wa tabarita ya muthenya umuthi. Thank you very much gagucokeria ngatho cia mwanya muno tikoro torarota ona nduri toro
ona ti ati ni marundurundu urona o ni miri wa Hezeh were kwandu baigari kogurukaga niki ninge riu ningire woya nguo riu riri atirire ke njokere kothi yakwa ona ndia githomire ri ngarigwo atiriri waiga kothi ri ugucoka wiki atia mutigukua ni kuguta riu umenye riu thaa ici ri twatigire abotogeithia mwĩroreria menye ni we ni ndakugeithia mwĩroreri wa guku kwa Ngugi ni makoretwo makinjuria muno kuria ndathire makanjuria ko tetagwo ni Ngugi kamera ihinda ria kinya no ndiuka na tondu Ngai witu ni agikinyanirie ihinda ri ni niu ni ndamugeithia ikara hau wirorere umenye niki kiratumire miri acokie nguo ni matua mariko atuite ikara hau tuthikiriria twambiri no ine kirabu ni oru muno kwacha andiranda tukirikia hoera wira guku Kihiko gore papa enda tukirikia hoera riu ri kiuri ni atiri utuire ku ni nduirio kuo no shughuli cia hana haria hangi yo ngigeria kuhurana na muturi kiri uria ndageria ngona nganduraria uria no yo nduraria ndamenya atiriri abere wira ngoma cokera wira uria watigire ndathi kurora ndirona ati ai icembe riakwa riri oho gucimba no kuo kwina thina riu tigitire njuri atiri twagitigire wa mbere ni wacokia nguo urarutire ku nguo sasa ni ngucunga muhera muno tondu ni wathaithite muno ni ndageretie gugutara ni wathaithite muno na ari othe mathaithite ni ndathaithitwo ni andu aingi muno ona muiritu wiho mwikaga nake show ni athaithite muno akinjira miri ndukarute nguo icio miri ndukarute nguo no tondu ndari rungu rwa wendo ndiri kindu ndaiguaga tondu ni anjirire waga kuruta ici tutikwaraniria aringimeya ici nicio cigutuma njae kwaririo ukiruta yani ona bururi mugima ugikwiraga ndukarute ukio no rute na mandathaithirwo taruraya rwina rwathaithite muno miri tiga kuruta nguo icio tuguthaitha miri ikaroguo we ndugakorwo ati wina uru na mundu huthire yo niyo brand ya na umenya yakiri brand nginya etikirikite pio ni athiite no nguga atiriri inya wa kurigiriria niguo korwo no ritokera kwambiriria no riu thaa ici umenya atiriri hindi wekirite nguo ici ndwambite nginya gutuika brand ambassador munene muno waheagwo mbeca ta cigana urauga guo na ithe we ndwanjirire tuthio nganengerwo mbia na hangi kwira ndikwenda wahurite kuhuna kijuria mire ndio gwikira nguo icio tathio kaheo mbia na ndikwenda ndina mihango ingi ndageragia kumuthaitha muno muratige no ndangiigua no nike twambirie atiriri kuma ririgana na itigana ukoretwo hana atia ni gukoretwo na mihango ni ndakwirire kuria ni heaga ciana cia street iri ngoretwo na mihango eyo ngihangania nayo ngihe ciana oguo riu ndirona atiriri ona ngimaheaga irio ndirabatara gukorwo na muturire wakwa uri atiriri ungita tondu ucio no wage gukorwo wi muthingi mwega na no ukorwo wi muthingi mwega Ngai witu angiheana no riri undu uria ndekaga nigetha menyeke ta miriri andu acio marahe irio ngahota kuhe ciana icio irio nigetha mamenye niki ndekite koguo ndirona atiriri ti wega ndigi uria ndekaga reke njiki uria ndekaga ongiteithagiriria andu ari riu njuri atiriri kwina gicizoni wakira muno tondu umenye hindi social media urakiri iguru naki riu tigo TikTok ringi niki wahoririe ro rimwe niki ni ona ndingikwira niki ngwiciria atiriri he hindi ndiraragia ngero miri njatanga ni yathire data yaku ni yabujirwo ndira ndagwitikia uhoro ucio no riria ndirakirie uguo ndironire tarima riu ndia mwathani ndakuhoya tondu uyu twaragia nawe cokia njata yakwa baba we ni onaga njata yaku teirwo ni irwo nona haha ndahingiciirwo ngirwo turia maru hakwa maguta miri tigana nguo Rito menya atiriri we ndwirwe guithia ene ni ndegũithirie no ti kuiguithia ni kuguithio nderirwo atiri haruruka uma muti iguru turia maru ndahakirwo maguru maguta nginya ndira nayo gitikira riu kwa sadi ndorora kiondo kiria kiraingira hari ati ni kia miri erigwo atiri ngure gakwamukira ni undu wa nguo riu njuri atiriri family yaku ihana atia kuma ririgana na itigana family yakwa ina thayo ithuothe twina thayo gutirĩ mundu wina thayo ona in fact ona ndicoketie nguo ici ati tondu wa
uhoro wa muthuri ngakwika atia njoketie tondu nie mwenyewe ni ndirenda kwiyaka ta miri nugamite ithenya ria miri nie mwenyewe ni ndirenda kwiyaka na njira yakwa uria wothe Ngai angindeithia na ndarora ngiona atiriri haha nguo-ini hari na thiri koguo ndirona mwiyakire uria ngwambiriria kwiyaka naguo ngwambiriria kwiyaka haria ndambiriirie kwiragwo atiriri twethe haria mburi yatereire muriha ungiona haria muriha woreire riu njuri atiriri aikorwo kirikanio giaku na muthuri waku kiari urute nguo ri na riu no acoke bendu kuna ta wathie mugaru na uria mwarikani na muthuri waku ucio ti thina wakwa riu uhoro wa muthuri na maica make na miri na maica make tene ri ndireragwo ni andu atiriri haha miri umenye ni uri maica maku we mwenyewe na muthuri ni ariki maica make no reke ngwire ngoro ni muthithu ukoragwo wihithite muno na ngoro reke ngwire mundu gwitwo Ngugi wa Karanja ta riu nie ndiwe mari ureciria ndingimenya maria marakugia riu ri ni he undu wangiaga na tiga Ngai tu wokire akihoreria ngoro ino yake ndingiahorerire ni ndiiguaga undu ungi na no igua ngikwira tukiaria nawe ngikwira ni una korwo muthuri uyu ahurira thimu anume ona njage kuigua maundu mangi ni ndingiigua njigane kwe wendaga kuigua ni urendwo ni mundu ndenda kuigua oguo na riu ri ndungiboci wendo okorwo gutire wendo gutiri ndungitindirira ati wendo-ini ati utinde wendo-ini mundu ni akinyukagia kauma hau ndurenda kuga ngoro yaku ni yahonire ngoro yakwa yahonire piu ona ndiguaga thina riu kiuria ni atiriri kihiko giaku kiriho kana gitiriho gitire ni giathirire giathirire otene gwiciria muoroto uria wariho ngugireke ngwire wari wa kunguithia ndagwa ri ndindeko mutire hamwe asa ona ndingienda ona ndingienda mundu ni acokire gwake ino ona ndingimwenda riu ri ndiacokire gwake ino ona ngigiuka na milioni 10 ndingikimwenda ni ndakwira uguo riu njuri atiriri we riki gatuma witikire gutuika side chiki riu ni ona ndimenyaga wari side chiki kana wari mutumia wari mutumia no urimu wa hakiri-ire ukindoria riu nikio ndirakuire mukwanju riu ri njuri atiriri umenye riri ni nie mwenyewe ri ni ndi muhustite ha maito matatu mwi hamwe na mukiuga mwi hamwe na mukiuga ni mwacokanirwo na maundu mau macokire macoka guthira wacoka mbugi aterera muri ha riu wathokire gwikiambiriria na kaba riria riri ona kaba hindi iyo riu na guku kurigiriria ri katari ku uhoro wa kihira hindi ono gwathuka riu gwathuka na kwahitana ndageria gwetha thayu ndageria ati ngiona ni ngukua Ngugi ndageria kwenda mundu utanyendete ndageria gwetha thayu handu haria utangioneka kiona atiriri handu ngakua ndige twana tutu twakwa tukinyaririka ri no uria gukiragwo atiriri no uria kwiragwo conversation ukirwo atiriri waikara muthuri wene no agacokerera mwene hinda ria kinya acoke ni GK ni cokete borithi GK ni ya borithi ni ndi na ro tere GK ni cokete borithi riu njuri atiriri ndo ndakio kai wahitirie twatigana no mundu angihitia wiragwo atiriri na haha ri ni wahitia tungithondeka atia no riu angigikorwo ndunahitia na we mwenyewe wetuirie ndurakiona mahitia ri na gutire hindi ya guthondeka mugwitura riu mugwitura riu ngiona no njikare muturire wina thina muno ingiaga kwiyitikira uria hana ngiona nie mwenyewe njoe ikinya ria kwiyitikira uria hana njikare maica makwa Ngai andeithie uria ekundeithia no horo wothe ukorwo imwagiriru na no hindi ria ndagambaga ndie ndagwitikira ati ndi mute oya ndiri ndenda kuigua ati kiugo gia guteo no ni ndetekirire riu na ngoro yakwa yothe na ndiri undu ungi njigua ndigitie ngoro-ini ona ki ino ona kawendo karia kaigana ndiri tamaka ndiri ona ki ndumwendete ona ki ngoro yakwa ya therire igithera na hindi yo wagurukagio niki tiguo taguo kwago
igũrũ kinya ũcangiri. Tĩro kĩ? Ũcangiri wa haki. Ũcio nĩ ngoma. Ũrarĩrio nĩ mũthuri wene. Tarĩ ngoma. Harĩ korwo nĩ ciana ciaku irakũrĩ. Mũthuri wene. Waragĩra mũthuri wene nĩkĩ? Kaka mũthuri wene atũmĩ ũtinde ũkĩhũyũka gũkũ ta ngoma. He ũndũ ũngĩka. Na hĩndĩ ĩyo no wĩrutĩre wĩra. Tanjĩra. Njoke ndige maũndũ maya nyambĩrĩrie kũruta wĩra. O mũthuri ũyũ we nĩ anjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda twarie ruta nguo ici. Oni kĩrimũ kĩa mũndũ. Mĩrĩ kĩrimũ. No rĩu wakĩeragia kwĩrwo atĩ rũkĩro nĩ wathondeka brand yaku, tiga kũthũkia brand yaku. Tũkĩgeria gũgũtara, tũkĩgeria gũkugĩrĩria. Kaĩ ndaiguaga mwana witũ. Nĩ wendo. Hatarĩ ndekerwo nĩ igũrũ na andũ mandekere to rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ũtigĩtwo wĩiki matawa-inĩ. Rĩu niĩ nĩ ndatigirwo na ndirĩ matawa-inĩ tondũ nĩ ndatigĩirwo Ngai. Tondũ Ngai anyendaga hingo ciothe. Rĩrĩa ndĩ mwega, rĩrĩa ndĩ mũru, Ngai nĩ anyendaga. Rĩu ũrekuga atĩrĩ, rĩu nĩ wandikire atĩ rĩu we ndũrĩ kĩhiko-inĩ kĩu hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ ndirĩ kĩhiko-inĩ na ndigacoka tene yuraga ĩkĩaga na mũtikanyona na mũthuri ũcio. Na mũthuri ũcio ndũkamũingĩrĩra rĩngĩ. Ona ndikaria ndeto ciake, ona rĩu ndĩrauga ũguo nĩ ndĩrahĩtia, no nĩ ndĩrauga atĩ tũtirĩ nake. Rĩu bamĩrĩ ĩyo nĩ wamĩhe thayũ. Rĩu maikare ũguo na thayũ wao na maũndũ mao. Jikeye gũcoka borithi rĩu maũndũ mothe nĩ niĩ ndetĩkĩrire. Ona mũtiaragia? Na ndingĩenda. Ona ndingĩenda kuona ona thimũ yake. Yaani ũhonete ũguo? Ĩni. Ndingĩenda kuona ona thimũ yake. Okay, ũngĩtara atĩa mũndũ especially umenye atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ rĩngĩ kwĩna mũndũ ũikarĩte ũguo na mũthuri wene maikarĩte nake ũguo, araiga atĩ nĩwe namba tu. Mũndũ ũcio ũngĩmũtara atĩa? Ingĩmũtara agatarwo nĩ make ona niĩ ndatarwo nĩ makwa ni. Ikare. Kabi wewe ũraikara. We weithagia andũ aracĩirio. We tokorwo nĩ kũrĩa ararĩa mũthuri niĩ ndũĩ nĩ kũrĩo ndarĩagwo. That's the difference. Yeah. Niĩ nĩ kũrĩo ndarĩagwo. Ona hĩndĩ ĩno kũracokwo gũtiracokwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kanyamũ nĩ ndoneka ta ngũthiĩ mũno. Hĩndĩ ĩno ũrona mĩcokere nĩ kĩrĩa ndĩnakĩo gĩgũkinyĩrĩtwo. Harĩa gĩathirĩire na menya hau mĩrĩ nĩ wagwĩra. Ndendire gũthikĩrĩria rĩngĩ. We, aciri thaa ici ingĩrĩha. Igĩrĩ na indo ihana atĩ. No rĩu we no. Nĩ ndĩrona ũgĩtũtwara nginya na gũkũ. Ngeka show. Ngamũnengera mbia ciothe hau. Angaire. Akahe 2,000. Tiga kũrehe ma feelings baku we wa gwĩcũtha rũtirĩ ruo. We nĩwe wethurĩire wa gwĩthurĩra ndĩrĩ goro we. Inyuĩ mwathurire mũtare. Rĩu Ũmĩrĩriai gũtheca. Rĩrĩa wĩtĩkĩre kũmbĩrĩra wĩtĩkĩre maũndũ marĩa mangĩ mothe na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magokorwo makĩgacĩra. Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe magĩe. Otherwise rĩu njũrie rĩu we nĩ wonaga tũrahĩtĩtie ũhoro wĩgiĩ kũingĩrĩra kĩhiko kĩene. Niĩ ona ndirĩ ndeblame mũthenya ona ũmwe. Ndirĩ ndeblame mũthenya ona ũmwe. Niĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩu nyone. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ njigue ta nĩ harĩa mũndũ akinya okaigua ta ũngĩnyarara. Nĩ nginyaga hau. Tondũ ndona hinya wakwa wothe ndaũhũthĩrĩra harĩ. Kĩndũ gĩakwa gĩothe ndakĩhũthĩrĩra harĩ. Ndatigwo itarĩ ona kĩmĩrĩ. No tondũ Ngai nĩ okĩranagia. Rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ. Na rĩokĩra rĩrĩa ngũkĩra ũguo nginya igũrũ kũmenyeke atĩ mĩrĩ ĩ igũrũ. Na Ngai ũrĩa ũheanaga bĩba. Mũrurumo ũrĩa ndwarĩte naguo ndaremetwo. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrira mĩrĩ? Reke twarie nĩgetha tũhota gũtara mũndũ. Rĩu ngũkwĩra marĩkũ na mamwe ndĩciragia ngaigua ta ingĩgũrũka. Nĩ ta maũndũ marĩkũ wĩriraga mwana witũ? Nĩ ndĩriraga rĩrĩ. Ta rĩu mũthuri ũcio rĩ, niĩ ndoĩ nĩ ndagĩa mũthuri. Nĩ andũ in fact ũrĩa andũ meciragia, ndũĩ rĩu meciragia atĩ niĩ ndaingĩrire mũciĩ wene. Mũndũ anaingĩra mũciĩ wene ũgakora mũthuri ũkiuma na mbeca, ũgakĩoya. Ũgagĩkora mũthuri uma hihi na kanyamũ gake ũkahuria. Niĩ ti ũguo. Kuma ũkĩambĩrĩria nĩ niĩ ndambĩrĩirie kũruta kĩrĩa ndĩnakĩo. Thomithia ciana iko na to maũndũ macio nĩ tũbarĩtie mũno tũtigae namo. Niĩ ndikwenda tũmarĩthia no rĩu ngũkũragire maũndũ marĩkũ ũrerira? Kwĩrira ndĩriraga atĩrĩrĩ. Mĩaka ĩno yakwa yahĩtũka haha rĩ ndĩrona nĩ ya njũra.
mĩaka ĩyo yakwa yothe ndĩrona nĩ yorabu rĩ. Haya ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tarĩu mwaka ũcio kuma harĩa ndokire kũmenyekera 2024 rĩ, na rĩu twĩ 2025 rĩ, andũ arĩa twambanĩrĩirie nao thabarĩ ndĩrona harĩa marĩ. Matengerete mũno me kũndũ kũmwe kũnene mũno. Ndĩrona harĩa marĩ. Mimi o harĩa ndambĩrĩirie manohondi. Na ti atĩ Ngai ndekũndutĩte ho, nĩ ekũndutĩte hau akanginyia kĩrathi kĩngĩ. O niĩ mwenyewe mũgũrũki wa mũndũ ndecuhũra ndĩcoketie na gũkũ. Na ti kĩnginyĩrĩte ti atĩa no ũgũrũki wa ngoma. Nona rĩu rĩ ndĩrerwo ikeno na ciana cia mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ ũgacoka rĩu hau nĩho atũmaga ndĩrire ngoria atĩrĩrĩ korwo nĩ ndagereire no nawe no wendaga mũthuri no wakendaga gũkena. Nĩ ndendete no niĩ nĩ ndendete mũthuri na ndiendete kũrũra. Anyita wendete mũthuri waku? Nĩ ndendete mũthuri ona rĩu nĩ ngwĩka ũhiki mũnene mũno Ngai egũkĩhe mũthuri. Nawe mũthuri ũrĩa kuona ũmenye wahĩtania ũrĩa agakwandĩra gũkũ mĩtambo-inĩ na kenda ithako ndagũraga guoya ũyũ. Tondũ ndũngĩndehera wana. Niĩ ndirĩ wana nyuma naguo. Wandehera wana. Nĩgũkwandĩrĩra. No mbokora ya kũrumia mehia. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ wakĩhoire mũtumia wa mũthuri mũrekera nĩguo gũthũkia kĩhiko gĩake? Arakĩndekera katarĩ o magĩrĩire kũhoya mũhera. Nĩ kũrĩ indo ciakwa. Nĩo magĩrĩire ti niĩ. Kagĩthũkĩti naki. Wetigana na maũndũ macio. Kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ atĩrĩ ndatigire twacokia nguo ũracirutire kũ? Ona kũgĩra ingĩkĩgĩra niĩ itakĩrĩ ithako. Metanengera nguo iria ndikwenda ũrimũ. Tiana ciacoketi ndacokirie ũguo na njaro ĩngĩkiuga nyamenecie. Nĩndonaga ũgwati kwahota gũthũka. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũmenye rĩrĩ kwĩna andũ ũmenye Bishop nĩ merega kũingĩrĩra ũhoro ũyũ na atungatĩri othe magĩikara thĩ nĩgetha ndeto ĩno ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio. We ndũkuona ta waconora andũ acio gũcokia nguo ici? Rĩu rĩ nona Bishop ũcio no ngaheaga gĩa kũrĩa Bishop ũcio. Rĩu arĩirie rĩ. Nĩ arĩa menya ũrĩa mĩrĩ. Nginya ndungata cia Ngai. Rĩu ndingĩenda ona niĩ ndĩ ndungata. Mũndũ nĩ etungate rĩu niĩ ndikwenda ũhoro wa ũtungata niĩ ndĩrenda niĩ mwenyewe kũfocus na maica makwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩndwara kũmenya Ngai nũ. Niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa nũ na nĩ njũĩ ũrĩa twaragia nake na nĩ njũĩ ũrĩa angĩnjĩkĩra na ũrĩa atangĩnjĩkĩra na gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ngai witũ ndangĩgũtũra akũhũraga iboko ona ũngĩkorwo nĩ mehia marĩkũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũkai tũciire ona harĩa mehia manyu me matune ta mĩri ya gakarakũ. Na nĩ ngũmũtheria. Preach it. Rĩu mĩrĩ nĩ mũtheru. Mĩrĩ nĩ mũtheru. Rĩu niĩ ndirĩ na iyũndũ icio. Rĩu we gũtirĩ mũndũ gũconora? Ai wake. Ũrĩa gũconoka ndaconoke ti thĩna wake. Niĩ ndĩ na kũu. Niĩ ndirĩ kũu. Niĩ ndĩ rĩrĩ ndĩhe gwethera ciana. Ndirĩ thĩna-inĩ wa mũndũ ona mũthuri ta ũcio ndirĩ na thĩna nake ona hunjia ta acio ndirĩ na thĩna wa mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Muoroto wakwa nĩ ngenie Ngai maũndũ marĩa ndĩreka na tondũ Ngai ndarĩ aranjĩra niĩ rĩ reke ngwĩre nĩ ndiakwĩrire ndĩ mũhoi mũno angĩkwĩra nĩ thiaga heaven na nĩ hoyaga ona hĩndĩ wendete kũringwo gũkũ no ndakũhoire. No nĩ wanjĩtanĩire? Ndakũhoire. Niĩ ndĩ mbara nyingĩ mũno nĩ ũhoyagĩra? Ngĩona nĩ ũrenda kwambũrwo. Ta rĩu kwĩ andũ mehĩtĩte makoiga atĩ bamĩrĩ ĩno no nginya ĩthire. No ndĩgũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũkũ nĩkuo twateithĩkĩire na Mwathani ũririkane mahoya marĩa ngũhoyaga ndĩ kĩrĩma-inĩ ũtũme cũĩ ĩno ĩtũre. Nĩ gũtũra. Reke ngwĩre niĩ ndĩ mũhoi mũno na nĩ njaragia na Ngai na nĩ ndĩrathaithire Ngai hĩndĩ ĩmwe ndĩramwĩra Mwathani nĩ ngwenda rĩu gũkuona na nĩ ngwenda kuona wega waku ũrĩa ũhana na ndahoya mũno rĩ ta maka Mwathani kũnjokeria ihoya nyonire wahũrĩra thimũ kĩroko by the way ngũrokĩire tene. Nĩ ndĩrerire Ngai atĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũkĩra na brandi ĩno rĩ Mwathani ndeithia menye ũrĩa ngũkĩra ndeithia ũnyonie ngũkĩra mũkĩrĩre wa mũthemba ũrĩkũ. Ndona atĩrĩ ndihũrĩra Ngũgĩ wa Karanja tondũ ngũmũhũrĩra mbĩrĩri kũnjĩra nĩ tũkũbanga. No we Ngai ũngĩbanga. We mũthoge arĩ we. We Ngai ũngĩmũbanga. Ndangĩkwĩra aca. Nona ũrĩa akũbangire. Akwĩra lei ũtokĩrĩte hũrĩra mbĩrĩri. Eni
Koguo niguo maundu ma Ngai mathiĩ. Rĩu rĩ twatigire waruta kĩremba ũrĩa ũrakĩremba kandu arutire kĩremba. Kĩremba ndirĩ. Kĩremba ni. Ũkĩrĩ nakĩo thaa ici. Rĩu gĩkĩ ti kĩrĩa kĩa. Kĩremba kĩohagwo atĩa by the way Mĩrĩ? Ũguo kĩo. Tatuonie. Ũguo mũthia. Taruta gĩkĩ tuonie. No ruta nĩ ngoremwo tondũ ndikĩrĩ na gĩcicio haha. Kĩohagwo na gĩcicio. Na gĩcicio gagĩkũnja mĩkũnja ũguo ũroretie ũguo ĩ. Ndakwĩire gĩkĩ njigagĩra gĩtwarĩte nĩkĩmenyaga nĩkĩo wĩra. Rĩu njũria atĩrĩrĩ ndũrĩ na kĩremba ona rĩu thaa ici? Aca niĩ ndirĩ na kĩremba. Ndirĩ na kĩremba. Nĩ waumire kanitha wa Kurino? Ndingiuga nĩ ndĩ ndauma kana ndirĩ ndauma tondũ ndithiaga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndirathiaga. Koguo ndirĩ ndauma na ndikoragwo kuo, ngoragwo ũguo rĩu njikaraga ũguo. Ũthiaga kanitha kũ? Kuga atĩ ndingĩthi kuo. Niĩ thiaga ndakwĩrire thiaga kanitha wakwa Kĩrĩma kũrĩa Hezeh Gate, thiaga kũu Saturday, Sunday ngatinda kũu ngĩhoya, Monday ngatinda kũu ngĩhoya, Tuesday ngainũka. Every weekend? Every weekend no nginya nyambate kũndũ kũrĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo wonete ngirĩte ũguo tũkoretwo ndũgũ mũno na Ngai. Twaranagĩria ũguo toguo tũraranĩria. Igũrũ rĩroiga atĩa? Auga atĩrĩrĩ, ndĩrĩcokereria wĩra. Tiga wanda. Ĩni. Ngĩka ũũ ndĩreka rĩ, nĩndĩrambĩte gũthiĩ gũtuĩria kĩrĩra kwa Ngai. Daudi athiaga he Ngai akamwĩra ndathiĩ nĩngũhotana. Kamwĩra ĩthiĩ. Rĩu wĩna favor ya Ngai. Na Mwathani aromĩnenehia na mĩingĩhie. Na hinya ta ũrĩa warĩra Samson. Hĩndĩ ĩrĩa akũragwo maitho tondũ ndĩrarĩ mũkũre maitho. Ngai ahe hinya ũngĩ wa kwĩrĩhĩria gwĩ thũ ciakwa. Acoke nyambararie njĩke kĩũndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa ndakĩte kĩambĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ ndakĩraga rũcinĩ ngakora Facebook. Mĩrĩ wa Hezeh, mĩrĩ wa Hezeh, mĩrĩ wa Hezeh, mĩrĩ wa Hezeh. Nginya ngaigua no menya hĩndĩ warĩ na mbeca nyingĩ bũrũri kana nginya warĩ brabasi na wa makambuni maigana. Ndwagaga we mbeca ciaku. Takũgũrũka ũreciria ũrĩa wĩra niĩ ona mbeca ngĩrĩte ciene mũno hau ngauga nĩ ngũruta wĩra. No rĩu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ na raunchi weka nĩ atĩa gwathire ho igi raunchi? Rĩu raunchi-inĩ nona kwanza mabicobu macio ũranjĩra nĩmo mabangithĩtie nyamũ icio makĩnjonora matiokire. Kwau mendaga kũngũithia ona bicobu ũcio rĩ ngwĩci ahũthĩrĩtwo no ngoma kũngũithia. Tia kũingĩrĩra bicobu. Tondũ rĩu menya atĩrĩ we nĩwe wetuire itua wĩyendeire na twakoragia nginya ũkũrĩa twakwĩra Mĩrĩ brandi ĩno nona nĩwamĩũkĩria ĩ na nĩwagĩa na rĩtwa ĩ tiga gwĩtĩkĩra gũcoka rũgama na brandi ĩno. Makogũrũki mũnene no rĩu reke tuge atĩrĩrĩ Teresa sio kuanguka na kuvunjika kwa mwiko sio mwisho. Rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu kuma rĩu thaa ici rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrabanga kwambia gwĩka rĩu? Okay, niĩ ndĩrabanga atĩrĩrĩ nona handũ hothe harĩ inagwo kana rũra-inĩ rwa ndaci kana rũra-inĩ rwa Ngai ndĩkoragwo hau kana nĩ kĩrabu kana nĩ kanitha nitakuwa hapo ndĩkoragwo hau ngĩgoca Ngai. Tondũ ona icio cinagwo cia mĩthũngũtho no cia kũgoca Ngai to Ngai ũkĩmaheaga hinya. Ĩni rĩu rũinwo mũndũ nĩ anyite wake ona okorwo ngũnyitĩrĩra rũthingo rĩ bora nĩ ndĩrũi. Ũrĩa kũrĩ ũkambora no kũina rĩu. Rĩu we nĩ ũrĩinaga irabu-inĩ? Tasanta ndirĩ ũnjei ndũhore. You are back. Eni andũ arĩa marenda tũthiĩ ũnjei mũgoka tũthiĩ ũnjei. Eni na etagwo Asanero. SNL. Eni SNL. We ũnjĩraga atĩrĩrĩ we tondũ ũnjĩraga maũndũ kanja atĩrĩrĩ nĩwonete ngũrani ya andũ a kanitha na andũ a kĩrabu ngũrani yao nĩ ĩrĩkũ? Andũ a kĩrabu me wendo. Andũ a kĩrabu me wendo na nĩ ngwĩraga ũguo. Haha ndahakĩrwo maguta rĩ reke tũcoke ho rĩ. Ndecokire kuma thutha ũrĩa akĩmĩ wĩikaraga atĩ ona matikandeithie mwarĩ wa ithe witũ Ngai no akũmenyereire ĩ tondũ ona gũkiuma hĩndĩ ĩyo no ngĩtũraga na no ngĩrĩa ndĩrona ona ndĩ mũruru nona ti ũrĩa ndarĩ nĩ kwĩmenya rĩrĩa ndemenyire ngĩmenya we Mĩrĩ wĩ mũroge hakiri we kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kweherera ũndũ na nĩ ndathaithire nĩgetha kĩũndũ kĩu kĩnyume meciria-inĩ nĩ thaithĩte Ngai mũno nĩ thaithĩte Ngai mũno ngira Ngai herithania rĩaku ti rĩrĩ we ndũngĩtũra ũherithagia mũndũ tene na tene na ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ thaa ici nĩ wega Karanja nĩ ndĩrahota kwĩguthũkĩra handũ ngerwo Mĩrĩ ta rĩu nĩ ithe ndũnjĩtire ndahota kũhaimba gakari kandehe haha
kwiri mwe ngageria nginya ngiukira na mukwanju uyu ureme njoke ndimundĩrĩre haha ati ni muthuri ngure nemo njage hinya acoke gwake acoke kwa GK acoke kwa GK agakirita na riria wari na hinya ni wagire gwika undu uria ugaguteithia thutha-ini sirigite yo wona ugatiga kumiunuha ukamenya atiriri na ha Murang'a heka mugunda karendio 100 na ha promito heke ya kirendio siringi 200,000 ugathi wathika hau ona waremwo ni gwaka nduguikara muno Ngai atakuhete mbia cia gwaka ndagikuhe cia kugura promito matigo gwakira uri hagio kahora ona toguo riu ici ni ihinda na ndirahoya Ngai uria nduiraga hoyaga ahe tuwira ahe mawira na njokerie ma brother bazida maria mothe ndahetwo macokio mothe na riu na unjite tuthiko iPhone wetagwa kwa Ford Prisk riba wiria itaga njoko na ikuru ndonderegaga ruoro Ngai nie ndarunditwo wonete mwaki Ngai uyu hikire wi murio no ngani uthia tokaro ukahana tokurura ndiakuria riu thaici ri ingo ciothe maundu mothe mundu abataraga gwika ri hena lesson mundu athomaga na no twatinda ha uguo tugakwira we ni Kihiko kiene urathukia ukaiga hiti Kihiko kiene aracokire ku finally no ku aracokire gwa Kihiko no ku aracokire uyu wa guthukia aratigwo na hau niho ndiretikiririe ati ndigathukia koguo ri njagiriire guikara uria mundu ndetikirire mehia mothe nigegira tubatheke tondu tuici tuturite o hau ikaraga ro tuturite twaritie thaici ora no bakwiraga mbere ndwirutire wira no thuri mo sometimes rimwe ninyo na tori mo turatubanga tondu riri uraiga ati mundu arakwenda ni tondu nduri ati wina kindu kahe ndi wari na indo miri indo ndari nacio mundu wa Ngai nonire haria ngitinde kwa ati uga ndwari kindu ngiuga ndikuga tondu ndiramenya roi niki hau niho ndategetwo he rwimbo tuinaga atiriri ati mathire ndundu meciria matege Jesu akiaria no Jesu akimahota no thigu no horo wa ma u ni rwimbo tuinaga afarisai matwarire Jesu ndundu makimutega na ciugo cia kanua gake no Jesu amatoririe no thigu no horo wa ma kwiri mwe tuikagio mitego-ini tukienda tuge uria tutoi nigetha tutegwo na iyo yari njira imwe ya kunina no niki gatumire tondu menye hindino mwathi mahorohia maundu no acokire mugiuka ha muri nyueri na mukiuga mwi hamwe na mukiuga ni muguturania ndari in love ndari wendo-ini no anyita no haha ndiramenya atiriri hena wenji no kuri no anyita riu ri kiria twikaga ni tugwaga magerio-ini muno tondu we uri urecirie tiguo uyu ungi na ndakwira ngoro ni mutitu we ni we uyu uri ureciria niwe uwi kiria ki ngoro yaku maundu maria mothe ubangite no ikare na mutumia uria waku kumire we no we Ngai we we mwenyewe urari uguo na kanua gaku niwe uwi ngoro yaku niki ikoragwo anyita riu ri nie ngoro yakwa ndiari undu ungi nie ndari wendo tondu okoro kwi undu nditigirite guku thino ni waganu uyu wagana nie ndiendete na ndanyitia mundu ndimunyitagie na ngoro yakwa yothe koguo ri nie ndehocetie he muthuri yuga atiriri ni ndagia muthuri na to tiwe wa mbere gukihikia atumia riri nie ndaigua ndirio sawa bora ni atiriri he uria gitio to ni wa mukora no te family yao na nie niguo ndageragia gwika njui ati maundu ni uri hakirire ciria no tiguo ndeja muno yohoro uyu ndireciria ndikuraihu muno na ndeto ici no riu ri gwenda kuga atiriri ndigacokera kugu ni wiririte ndigacokera ringi na ni ndikahikio ni muthuri wene we uroka tanirira ni ndikahikio ni muthuri wene kana ugakorwo kienda atumia 10 oka methe na guku mairite na guku
umahikie umaigie uria ukumaiga ona ungikanjira mutumia waku ekana kamwe gakuhikia mutumia ukugia ciana na ni mukurire ni ndingihikio ni mundu wina mutumia ungi ona angigakorwo e Ruraya anjire atiriri mutumia wakwa ikaraga Ruraya nyawe ndirenda wikare kuria Kenya gwakire mugunda-ini uria witu tikenda athuri ene ni thina tutikugayana athuri athuri ene ni thina na thina ona tikugayana ona tiki riu nie kabahikie ndi wiki acoke ahikie ungi ucio ngoreku ndikamuri uria ukarehwo ucio ngirehwo ri bora ni niakora we na kanua kau we ino yokorwo kwi mundu wendete thayo ati mundu wendete thayo okorwo kwi mundu wendete thayo ni gugo kuba ni wendo njui okorwo kwi mundu wendete thayo riwe au mwitemiri ni ndiendete ngui na ndiendete mbara na ni ungikona na umenye ni nyendete thayo muthuri ucio ndamwetereire mieri 9 kamera ko tanginjariria ngikwire uria ndirenda akiraga kiuga riu ri ni ngogoroka reke njuge riu ni arega kiuga ni arega kwaria na we ndukura tawahitagiria family yake riu mekwibanga riu ni ndire kuu wanyita ni ndari muhikie na ndathiete kuhikio o ta uria ri angi mahikagio no ni njoete moko iguru ngauga ndikahikio ni muthuri wina mutumia na kaba angikorwo gutikire muthuri riu kuma hau reke hikire Jesu ugikata ni urabatara mundurume riu kaba ikare tondu na nie riu ndiguthi kurura ati nigetha ati ni tondu wa mundurume guti andu angi makwira ni makwendaga ona hindi yo ndiracoka no ngwendetwo muno ona he andu mangiriire ona kaba Tiga na ndeto icio no muhikie ndikere muhiki no muhikie rije wathurire butare muthecanga mukahorera no ri ri ungeragia ndenda hera mundu ndenda utare na ndarega kumutara wa uriku mundu wina muthuri wene tha ici ungimutara ati na rona niwe namba imwe nie ndirauga atiriri ni uhikitio ni muthuri wene mundu wa Ngai we wi hau ri wina muthuri wene nyumba ikara nake na ndukamurekie riri ukarekio ri niguo gatambura uguo no guingi matara tondu riri ungimwira atigi atia na ndehariirie gutiga weka wihariirie gutiga ni ndatigirio ri ndi ona ti kwihariirie ndirehariirie ki ni ndigite ni ndatiganire na rugano ru ungiona ngiumiriria haha kamera-ini kuga ni ndatigire ni ati ni ndatigire no menya ti ati ni ukiuga hana watigire ningi ri ugacoka ningi uke na version ningi ni turacokanirwo andu njui wega ndatua matua ni nduaga na ngoro yakwa yothe okorwo ni gukwenda okorwo ni gutigana ni gia biu riu hindi ri andu manjiraga ndige ndiatuite matua ma gutiga no riria ngoro yakwa iratuire gutiga ni ndatigire riu ni ndaigua wagitara andu akimera mundu wagwicitha rutikiriruo na mundu akagirwo kuringana miti iri atuite na mundu eterere akarutwo ni make tukanauga ni mire wako iri ona ni ndarutirwo ni mako na inde utokaragia ndungiiguire andu matiendaga gutinda makirwo tondu wa mera ri uria mwanjiraga njike ungindeithia ri ndiathikiririe na kaba ngiikarire naguo tondu ndioi gukahana no gutiri undu Ngai uria uciragira aria matari hinya ni aranjire riu njuri atiriri ni uraigua ta wahenekire kuhenerio rute nguo no igua ta wahenereirie ni ta siri ni ta kirimo kia Ngai piu no wahenereirio ndakwira tha ici ni no Ngai anjirire mire kuma muthi tiga gwikira nguo icio riu ni mundu ta mundu binafsi ndingitiga ni mandingitiga no Ngai na ndakahuthire mundu no uri arageria mundu ekiroto-ini anjire na tiri mwe nigetha amenye kari anjire ori maita maigana matatu tondu kiugo kia Ngai kirauga ati ni njarageria andu akwa riria metoro ria mbere ona ria keri na ria gatatu mangiaga kurumbuia wendo uyu uguo
Java ndawa ujiguire tha. Ndatwikira muhunjia. Wena le boru kwa. Ndakwira thira tuma mundu atuike hambo mundu amenyaga Ngai kia hinya. Ni weru orakuti bandiko guku kiuga Ngai uria aragiria andu rita ria mbere rita ria gatatu. Hindi oimagira kwandira andu amenyete ni kuri Ngai ucio. Tabakari ndamenyete ni kuri. Ndotia ile ihinda. Ndo kigetuma wende gucabua. Niki ndachafuire. Wacabua muthuri ukamugia muthuri wende ukagia kihiko gikagaga. Ngoma no ta ngoma tondu riu ri ungiuria niki nda ucoke riu ningi nawe witikio na umenye riu tukirikiririe umenye ndake Ngai he undu Ngai agubangire umire na mbare iyo ugikira nguo ni ndikana mire wa Hezeh wambukagwo kambuni cigagwitira nginya nie mwenyewe ni ndimwitire wira uyu akaiga ndikwenda mire ni uratwona haha ugire mbia ciha kwira ndikwenda ndirenda mbeca ici ukiona ringi miri ndukugira ndirenda mbeca kai urimu ma ni wendo no renda riri GK ya borithi o riria ui atiri ndingituika ya kuona ngiumwo ni ngo no igacoka kwi mwene riu gitwere maundu maria tura expect riu ni maundu mariku mafanzi maku mabata ma provisor aria makwiraga ati ndukarute riu nigetha ucoke riu ringi mera atiriri andu ari othe mwana mwanjirie ndikarute nguo ngimukararia ndari wendo-ini no riu ndi miri-ini riu na ni nguruta wira munjitire wira inyuothe mwanyendete na ni munjiraga ni njiragwo ni andu cokia nguo miri cokia nguo na andu angi makanjira miri ni ukirire muno tutikuyu aria riu ri ndi haha kwa Ngugi wa Karanja na ni ndiramwariria ngimwira atiriri tondu guku kwitagwo muri o family ri na andu ari othe me guku ni njui muka o gwiciria mundu meciria megari ndamuria na gitio njitirai mawira na mugoka tugathie kuria tukuina riu turithia ona tigwitwo turitwaraga nginya riria magatwita ujei kuria kungi handu hothe he rwimbo kwasa riu ndikua riu nikiremba na ngita na ndarama mwena uyu ikua gatarama haha na ngita mwena uyu twathi twahura ngita tuigua ndiraingira ri tukaringa ningi gatarama tutigirire atiriri nikieiga nigetha ndikana ikorerere riri ngiuria atiriri matuku makwa ma uri ingiahotire gwikari nikingi turumenye miaka no irathie hena riu muthe ni ugucoka na thutha ni ithio muthe ndwagithi kwa tu hena andu atatu matangi gutarika na ambere ni andu mathia kundu kuna na aya ni andu a kanitha fulani no mundu wa gatatu mundu wi weri-ini na ngitaro ndaiguaga ku ndu ena mistake uro nawe ni wendo we waiguaga urendo wendo na undu uria mundu ekaga nigetha akorwo hihi akiendwo ri ni ndageragia gwika wothe no ni ndirakoririe atiriri ndi wrong way no riri ngurie ri nitukirikiriria ri no matuku-ini maya hindi no mwacoka no ndu akiamba gukionio kawendo hanini mwakenire uko akuonio atia na hekiri urathandurwo asa wikendagire ona wega ukuga ona wekwo wega uga ndi wekwo wega ti ati tike ni kwaria ma riu ni undu ni njaragia matamwana ti wendo tondu korwo hauma wendo Ngugi korwo ni wendo uria wiragwo ati ni nyendete miri ndungimwika uru no na korwo ndikiri mwega ni ngihitagia kaitha ngikirwo mehia maya na mundu akihoraga ona ngui no kimihuri o mikiti na kundumira andu gacoka kumia nja we nima mundu ndahuragwo aingatanitio mundu ahuragwo akionagio mehia tondu no njage gukorwo ndi nawe rucio Ngugi ngagikorwo no ngi na tondu mehia maya ndiarungirwo ri ni thithi ngakimacokera na ithi ucio angigakorwo hihi ndegukinjira ri ni ithi ndagakindiga gugitura ndigagwo au naho riu ri ni wega ko ni ngiuga atiriri muthuri wi hau ona ungikorwo ni warikia na mundu ukorwo ni urenda gucoka kwa GK ira mundu ni ndagutiga ni tondu wa kihoto giki na ndingihota kana ira mundu ni tuguikara nawe no ureke njikare muciĩ wakwa no na maundu macio mothe ri magikorwo mega na makugoci ni uru muno gufidi ngui yene tondu yahuna igana no igacokerera mwene
Kaitaronire uguo nikio itangienda muthuri wene. Riu ri tatara riri tukirikiriria ri muthuri wene uigite mutumia handu ndakaneke mundu ria aragwikire. Ingiuga atiriri muthuri wene nie ni njiguaga andu makirira muno. Andu makirira muno huku makiuga muthuri okire arari indo ciakwa arathie reke ngwire mutumia wi hau muthuri okorwo ndeguka na mbia piga matekenda tondu ari indo icio ciaku na ti muthuri waku no agagutiga na ni agathi na ni ugatigwo na kironda kiuru muno ngoro. Undu uri ungi ni turonire ona mutumia ungi agikwo show ni muna ate mutumia ate aga ariirwo mbeca agicoka agakirwario mukingo riu mutumia ucio ari millionaire ndari kindu atigirwo na thina hau akiritaga thi mundu wari millionaire 1992 ni wega mundu o mundu na tuiritu toto nini toto tiraigua tureita agency tiga nai na mababas tondu mababas no akuhe mbeca no nie guguthukiria muturire agagutiga riri okurire uremwo ni undu ungihota gwika na nie gukuonia ikeno mutumia muthu onokorwo wina ciana wiyende no wihote uri undu uri ungihota gwika wike pio na kio ngai aingirire agwikire maundu manene nie riu ndire na we nutigite na mbabas utiganite na babas ni mababas ndingimenda magutwara ku ni miaka ria ndina yo ri ni ithiti ya gwiciria ria ciana ndakira buro biri na ciana tona ciana ni gukinene hairanene ha no ciethere onani no kwiyethera no nie mwenyewe ni hakwa ri ngaikarati. Thank you. Ni wageria bro ngwendete kuigua uri uka gutwira na ndakena kuona ati mwathani wa kumenyerera ni akuigite muoyo na thutha wa kwijiria rais na wona ati o mundu ni ari calling o mundu ni ari area ria Ngai athia kumuhingukira mirango thiini wayo na we area ria Ngai akuhingurire mirango ni gwikira ngui ici tigane haria wende wa gutindikite muno undu mwe ngiuga ni gukihoya Ngai agigucokerie favor mandiko migaga ati to ni ngwenda gukurikine mandiko ri nigetha ona ni menye ndi muthomu wa mandiko ri Samson ari mundu ari njamba ya murirwo Ngai ari Nazarite na muru ni tondu wa Ngai we mwene nigetha atungatire Ngai matuko-ini make mothe no no irugano ruothe ni amikire mistake agithi kunditeiritu andu riri agithi kuhutia na andu othe agithi gutuga na andu acio othe akimeki mistake agikurwo maitho ni nderira rugano ru ni njui ni ruwi but hena rugano andu ngwenda wone murutire wa wira wa Ngai na wa mundu itikoragwo ihana-ini Samson thu akumeki mistake icio ciothe ri gutuika kuria atwandu athire kuohererio githii tondu meciragia hinya uria naguo ni arihota kumateithia guthia ngano mukure maitho agathia ngano agathia ngano agathia ngano agathia ngano but muthenya umwe ri athamaki tatatu magitungana kundu kumwe na maihurite horo uguo na maihurite andu ni kwari na sherehe fulani makiuga atiriri muthamaki ukiuga atiriri kai ni tondu uria Ngai atwikite wega tutangituro Samson oke atukenie arutwo kuria thiaga ngano muohe oke atukenie tondu riri Ngai ni amateithĩtie kuhurana na thu yao Samson agikireho muohe maitho no he muohe akiambiria andu makiambia gutheka andu makiambia gukena no riri Samson ona amekite mistakes icio ciothe ona akagerera ruo ruothe ona akagera ageka maundu macio mangi mothe andu othe ni mamenyaga riu Samson ni gukua na guturi undu ungi abangirwo no riri mandiko migaga atiriri very clearly ati hindi ria Samson aiguire negene riri ari kuo akira mundu ra amunyitite guoko ngoro-ini yake agithiruka akiigua atiriri in fact the Bible agithugia atiriri Samson akiririkana Ngai wake in fact Samson remembered his God akirikana uria Ngai anamwikira manene akirikana uria Ngai anamuteithia kuhurana na bara ciothe akirikana uria Ngai anamwikira maundu manene muno ruo-ini akiririkana ati hindi Ngai ari mwega muturo-ini wake ndi muririkanite ni Samson turaria horo wiri wa Hezeh aririkana ri akira Ngai atiriri Ngai mwene hinya wothe ni ndakuhoya strengthen me once again ati mwathani nyongerera hinya rita ringi ria muico ndihotanire kuri thu ciakwa mandiko maigaga ati Samson akioyo kamwana karia kamunyitanira ri gakimunyita gagithi gakimutwara ruthingo-ini kamutwara ruthingo-ini ri
Samson akirora na iguru akihoya rihoya ria muico akira Ngai strengthen me once again ndihotanire kuri thu ciakwa Maandiko migaga ati the spirit of the Lord came upon Samson kaundu na nyita ati roho wa Ngai ukiingira thiini wa Samson tondu umenye ona hindira Samson nigetha gucokina haria thutha nigetha njuke tondu ukuhunjirio muthe ndirakuhunjia tondu ningwenda wikare no menye umuthii na Ngai ri Maandiko migaga atiriri ati Samson ri aoperataga under the power of the Holy Spirit of God na nikio gutuikaga atiriri ati hindi onire thu nicioka 3,000 Maandiko migaga akiona ruthia rwa ndigiri akioya o hindi roho wa Ngai ugiuka thiini wake Samson akiuraga ngiri na makiri na ruthia rwake rwa ndigiri uguo ni kwenda atiriri Samson hinya uria wa operataga thiini wa Samson ri it was the power of God niyo ya muhotithagia kurwa bara iria ari nacio koguo hindi no waigua the spirit of God came upon Samson ya mucokerera hinya uria ari naguo wa mucokerera Maandiko makiuga atiriri ati agitindika thingo icio ciothe andu makiambia gutheka atindika nyumba iyo yothe ikimomoka athamaki atatu na andu aria othe maihurite nyumba iyo magikua Maandiko marikagiria makoiga atiriri muthenya ucio Samson ni akuire no oragire andu aingi muno gukira aria oragite riria ari na maitho uguo ni kuga atiriri utananjira ati kirikiriro giake ri kiarikirire na victory nene muno gukira uria aikirire uguo ringi. Na nikio tuthomaga riu atiriri riu rikiriria. Riu reke ngwire. Nini ngurikiriria na hinya muno. Toria Ngai aheire Samson. No nie ndigukua. Na thu ciakwa imenye ndigukua. Undu uria ngwika ni munene na ndigukua. Tondu no nginya ndure muoyo nganage mawiko ma Ngai. Rĩrĩ kumbĩrĩria ngwĩre atiriri Ngai ri God will strengthen you once again Ngai no akũhe hinya hĩndĩ ĩngĩ no hote kumĩra na wĩke maũndũ na hinya ũcio nĩguo ũkũhoera atĩ rita rĩrĩ umĩre na woimĩra ũthiĩte biũ wone wega wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo Samson akĩrĩkirie na ũhotani ona nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Mĩrĩ no one to mĩkĩte mistake nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre no one ta wĩkĩte mistake kuoya mũthuri wene kũrehe mbarĩ icio ciothe kũruta nguo na wĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai no atigĩtie chance yaku ĩngĩ ĩmwe ndiĩ kĩrĩ ho na nikio ndirahoire uratuma unjite Ngai nĩ ũgũstrengthen arage guthumbura nona uria thumburire muthamaki kimura ni ndeherwo ibuku riria mundu eka ũũ ri nikiekirwo agithoma kiwa ndari undu ekirwo mundu uyu ni anyitwo haimbio mbarathi na thiũrũrũkio mwathani arokuhe favor rita rĩrĩ amen Ngai aroreka umĩre rita rĩrĩ Ngai aroreka ũgacĩre rita rĩrĩ ũtuĩke brother ambassador wa kambuni nyingĩ na akũhe ũhotani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wake amen mahe namba nĩgetha marĩkĩrie mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra mũndũ ũngĩenda kwaria hamwe nawe no ciugo ciaku cia mũthia okay ciugo ciakwa cia mũthia nĩ atĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ ndĩ muoyo tondu mundu wi muoyo ndi ari kirigiriro koguo to ndi muoyo ri ni ndi na kirigiriro ona we wi muoyo na we hau ni uraigua to thinikanitio muno ni kuri na kirigiriro thiini waku na Ngai witu ni aroka gugwikira maundu manene rekei twihokage Ngai maundu-ini maitu mothe na we wi kwene wi na muthuri wene oe ndukae kura mundu witu oe Ngai akumirire tu tondu Ngai witu no yohonagia ngoro tondu ndageretie kwirwo ni andu ngageria kwaririo ni makanitha ngageria kwaririo ni mabishofu na ndiguire no riria Ngai arahehereire ahanjira Mĩrĩ wi mwana wakwa nyendete noguo ndiretekeria kuiga mĩrigo yothe no ratigana na muthuri wene na ndirauga ati ni njui ni kuri tondu Ngai ni ndi wendo wa kuhika ni ekundehera muthuri wakwa ora nie guka muthuri urenda muthuri uhana atia riu twambiririe gucaci ari ukambora ni muthuri no bata ni akoni arahihia ndaga ikorwo na mathina ningi ati ningi gutuike ndauma ningi ndaruga mathugumo ndagwa maiguru no nginya turore muno hau bata ndukwenda murongo ri arahihia riu wikirire njaba ri mundu mwega burodi Rekerere reke Ngai witu o Ngai ucio uraririe no ratumire ngoro yakwa ihone ri reke eke undu uria ekwenda na nie reke athondekere muturire na no ndimere ati ni ndugagira ciana cia street kids haria muthurwa ni ndirairwo thaburia hindi ya maandamano ungigurira thaburia no ngene undu uria na njui ni munyendete na ni ndimwendete undu uria ungi
nĩ ndahingũrire nyamũ ĩtagwo website nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ciana mũngĩthiĩ kũrĩa mũhinye mũteithia mwega CBO nĩ mũkũngora kũu na nĩ mũkuona wĩra ũrĩa ndutaga Ngai amũrathime namba yakwa nĩ 0722 854429 0722854429 Ngai amũrathime mũndũ ũngĩkwenda mũndũ ũngĩenda gũikĩria cia maithori mũndũ ũngĩenda kĩ mũndũ ũngĩnyenda tondũ nĩ njũĩ nĩ mũnyendete mũndũ ũngĩenda kũngiria maithori mahinda maya na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arakĩnjũkĩria no uge wone mũthende gũgũtwara Mombatha mũndũ ũngĩ gũtwara Mombatha na mũthiĩ nake nĩ rĩu nguo na ndege rĩu ona niĩ njiguo ũrĩa andũ maiguaga mũndũ ũngĩenda kũndwara vacation nĩgetha ona ngakĩhorerie agũtwara nĩ mũgũthiĩ nake matihia maya ndihĩtio gũkũ werũ-inĩ bora akorwo ti mũthuri wene bora akorwo ti mũthuri wene nĩ andware hatirĩ na thĩna na nĩ akorwo ti mũthuri wene na mũndũ ainire atĩ mũthuri waku wiki ũkũrutĩrwo ona ti ũhoro ndauga ingĩhikio rĩ ona hikio ngĩ ndirĩ na thĩna bora nĩ niĩ ndako koguo nĩ ndĩramenya ona ikara no yo GK no igacoka mũciĩ GK yaku no igagũcokerera karĩ atĩa ahikio ngĩ onenda kũhikia 10 na kũu no nĩ ndahikio gũkũ rĩa mbere rĩ agagĩcoka agagĩcoka no horo ũcio Ngai akĩrĩ na mwĩhoko mũno thank you so much Mary Ngai akũrathime namba yaku ya thimũ nĩ njũ nĩ waheana hana tũgũgĩkĩrĩra harĩa 0722854429 nĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũhe kĩndũ rĩ makosa ndirĩ handũ hega no ahatũre haya thank you Phone Praise Kenya marakwe nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku we ũratwĩrorera ndatwarĩte mĩrĩ wa Hezeh wa Phone Praise mũthenya ũmwe Phone Praise nĩ kũndũ kwa bata mũno ngenda kwa-upgrade thimũ yaku na gĩkĩro kĩa igũrũ wathi gwa Phone Praise maũndũ maku mothe nĩ matuĩkĩte sorted na nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩrora na njĩra njega Phone Praise marakwĩra atĩ no mapatine na andũ betagwo kambuni ĩkorwo ĩ kambuni hau ũguo na no wende gũpatine na Phone Praise nĩgetha andũ aku maheo thimũ ĩyo nĩ a very added advantage na nĩ wega tũkũmenyithie tũkwenda atĩ nĩ mendagia speaker cia Bluetooth nĩ mendagia tablet na nĩ mendagia indo ciothe cia gaming ũngĩenda indo ciothe cia gaming wathi gwa Phone Praise maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted ĩtĩkĩra gũteng'era ihenya mũno nĩgetha ũthiĩ harĩa Bazaar House ha Nairobi Golf ya mbere na tũkwĩraga no tũkũtũmĩre indo wĩ nja ya Nairobi within 24 hours no ĩkorwo wĩ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie within mathaa manini nĩ tũgũtũmĩra indo icio nĩgetha ũkorwo ũgĩciamũkĩra na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka makorwo makĩgacĩra teng'era gwa Phone Praise na ihenya nĩgetha magũikie mbere na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra tũgũtige na andũ metagwo Marvel Hill Safaris karibu sana Ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja marĩtwa njĩtagwo Joe Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris gũkũ kwa Marvel Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno witũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Marvel Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya Marvel Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombatha, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ.
Oho ungenda gutucerera ofisi citũ ciĩ muciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.